Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri, Akenya makĩria ma 500 nĩ manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, andũ 391 nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kũharwo, andũ 94 makanyitwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema, gũkũ na andũ 10 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa malaria. Namba ya arĩa marĩkĩtie gũthamio mĩciĩ-inĩ yao ĩrũgamĩire 93,432 na arĩa marĩkĩtie gũkua kumana na mũiyũro wa mbura ĩkarũgamĩra 120. Rainfall in these counties is expected to decrease in both intensity and coverage, thus providing a conducive environment to facilitate the repair of infrastructure in order to aid the distribution of essential items such as food, non-food items and medicine to affected Kenyans. Thirikari ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩrĩkĩtie kũheana ũteithio wa irio ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 625 kũrĩ andũ makĩria ma 500,000 kuma icigo-inĩ iria ihutĩtio, iria nĩ hamwe na kaunti ya Turukana, Mandera, Marsabit, Wajir, Samburu, Tana River hamwe na kaunti ya Garissa. Replacement camps have also been set across the northeastern and coastal regions, with a distribution currently at 11 camps in Mandera, 16 in Wajir, 19 in Garissa, and 35 in Tana River. Hamwe noguo thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũheana ũteithio wa neti cia kwĩgitĩra rwagĩ makĩria ma 120 thĩinĩ wa kaunti ya Mandera hamwe na kaunti ingĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa malaria. Most of the rainfall that is coming to, for example, northern Kenya is from the Ethiopian highlands, and also, interestingly, our part of northern Kenya is lower than Somalia. Kũngĩ nakuo Minister wa maĩ Zakaria Njeru nĩ orĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na ndemu gũkorwo tarĩ na wagagu, amu maĩ marĩa marĩ ndemu-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũcoka thĩ, noguo gũtirĩ na ũgwati ũngĩmagũmĩra. Ndemu iria ciĩna ũgwati andũ nĩ maranjia kwĩrwo maume hakuhĩ na ndemu icio, no nyingĩ itirĩ na mathĩna mau. Mathĩna maingĩ nĩ atĩ nyingĩ ciacio nĩ covered, especially the shallow small dams, no iria nene ciothe nĩ iramonitwo on a daily basis. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ morĩtie thirikari kuongerera ũteithio makĩria kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mbura thĩinĩ wa kaunti ĩno, kuona namba nene ya aikari nĩ mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao. We need help in terms of food, we need help in terms of even materials for sleeping and clothing for those families which have been relocated. In Homa Bay town, a number of them have been relocated to, schools in high areas like Rangwena. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.